Thutha wa mutongoria wa bururi gwatha minister wa migunda Professor Jacob Kaimenyi atigirire andu aria maturaga icagi-ini o kuuma hindi ya mukoroni ni maheo migunda kwa ihinda ria ciumia ithatu. Riu atongoria icigo icio ni moretie thirikari itigirire ni kwagia na waragania. Na nimeamurisha waziri wa ardhi, mimi nimekupatia wiki 3 umalize kazi hiyo na uhakikishe ya kwamba hizo titles wananchi wamepewa, na mimi nitakuwa hapa after those 3 weeks waniambie kama wamepata titles zao au hawajapata. Makiaria na andiki a mohoro muthenya wa umuthi, mumbunge wa Kieni Kanini Kega na uria wari mumbunge wa Mathira Ephraim Maina maugite ni makenetio ni watho ucio wa mutongoria wa bururi kuona ni kirathimo kuri aikari a Nyeri. Andu aria riu mari icagi-ini, family icagi-ini ni andu aingi muno na muico horo no muhaka gukarorwo uria mangihota ringi gukorwo amwe matwaritwo handu hangi. Thirikari ingitikira yethe kigina kingi na tondu twina migunda ri, thirikari igure andu acio mathie kuuro ona kono kaeka kamwe, andu acio ona magigathie kuhuruka ni magahuruka makenete. Ona kuri uguo ni mendekithitie thirikari itigirire ni athorima mutaratara ucio wega niguo gutigirira andu aria manyamarikire migunda-ini iyo no mateithika hatari no kugia wa wara o wothe. Aiko kuri mundu bangite 1 guthie kuhenania ati ni wa gicagi nigetha heo taito ariganirwo. Wa keri kuri andu magukorwo magithiruka guku magitagia andu mbeca ati nigetha mundu aheo buroti, mamenye agikorwo ndurae na buroti kuu tene gutire buroti iraheanwo njeru.